Mweri muhituku arimi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga maratũire mĩrũrũngano-inĩ ya gũũkĩrĩra thirikari kuma na kũgathĩkwo kwa mawatho merũ ma ũramati wa kahũa marĩa mararĩ mambĩrĩrie kũrutithio wĩra. Harĩ mawatho maya nĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ hamwe na arĩmi kwa gwĩkinya mũcemanio-inĩ, arĩmi makiuga mawatho maya mararĩ ma kũnina sector ya kahũa. Negene rĩarĩ o tũrĩho tũtikarĩho na DSS na rĩu DSS kĩrĩa yeka nĩ tani nĩ yandera mathaa maingĩ mũno na yatera Wanjiku wa kahũa kanya kaingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ yathũkĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩrĩra mawatho matarahĩa. Arĩmi aya maugĩte thirikari kũgera ministry ya Thwaiti ĩrarĩ na mũbango wa gũthũkia sector ya kahũa, ĩndĩ matiagĩrĩire kũgathĩka mawatho mategũkuruhania arĩmi. Rĩrĩa thirikari ĩrĩkorwo na bata na maũndũ makonainie na ũrĩmi nĩ magĩrĩirwo kwamba gwĩta Wanjiku mũcemanio nĩgetha meigue mawoni ma Wanjiku nĩgetha mabote gũthiĩ na mũtaratara ũrĩa ũtangĩreta kĩthagathago bũrũri-inĩ. Thwaiti ikoretwo arĩ kĩhumo kĩnene harĩ ũgacĩru wa ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na arĩmi mararĩ na wagagu wa kũnina gwa Thwaiti ici. Na maretage mawatho marĩa mangĩthondekeka ti mawatho ma kũthũkia bũrũri, na ũngĩrora wĩrora maratũrutĩire mĩrũrũngano ĩno yothe tũrekire bũrũri mũgima ya kahũa tũtingĩrekire korwo nĩ maretĩkĩrire gũkorwo mena watho ũrĩa wagĩrĩire. Koguo no tũmorie rĩrĩa othe marareta watho makaretaga watho ũtekũburunja Wanjiku na ũtegũtũma mũrĩmi wa kahũa akaumũrũrũka toguo arũmũrũkire Kenya ng'ima agĩka maandamano. Thutha wa thirikari kũrũgamia kũhũthĩka kwa mawatho maya, rĩu arĩmi nĩ mahinyĩrie thirikari kũhũra njeki sector ya kahũa ĩrĩ ti kũmacokia mĩaka-inĩ ĩrĩa maratũire ya ũkombo. Tũngĩenda ĩmĩkũrie na njĩra ĩrĩa ĩngĩbota o ũrĩa kwabotekeka tondũ gũtirĩ na mawĩra maingĩ, mawĩra twacokire mĩgũnda na nĩkĩo tũrũgamĩte na kũrĩma kahũa na maũndũ mangĩ maingĩ ma mũgũnda. Tũnyitĩrĩre arĩmi itũ andũ a cooperative citũ 14 reke tũthiĩ na mbere na wĩka wega na kinyona cooperative iria nini irathiĩ kĩũkagĩrĩria no tũthiage kinya benchmarking kũndũ ta Rũng'eto tũkona wĩra ũrĩa mararuta nĩgetha tũkabota gũkobia from the best practices nĩgetha tũbote gũkinyĩrĩria maũndũ maitũ na arĩmi aitũ. Agĩtũgĩa ikinya rĩrĩ, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte rĩu sector ya kahũa nĩ gũthiĩ na mbere kũgacĩra na arĩmi magunĩke. No nyende gũcokia ngatho nĩ Mheshimiwa Oparanya CS wa cooperatives nĩ kũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ a Kirinyaga arĩa marĩmaga kahũa nĩ ũndũ tũrakoretwo andũ a kahũa makĩrega kũrĩhwo na DSS ĩrĩa maraugĩte, na thutha wa kũthikĩrĩria maũndũ macio nĩ araugire tũcoke gũ cooperatives citũ na wanene ya cooperatives ndĩngĩmũria na gĩtĩo kĩnene mũrani cooperative icio wega nĩgetha tũbote gũteithia mũkũrĩma wothe. Kiumia gĩũkĩte mũthĩ wa Jumatatũ, igoti inene rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩtanyĩtwo gũgathikĩria cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ arĩmi wa gũteanĩria mawatho maya. Tupeane handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.